Ngatho cia mwanya eroreri aitu muthenya wa umuthi twakiroko ringi na twagiuka tugikorwo tukiaraniria ta kawaida itu tugiukaga haha uguo tugagikorwo tugiteretanga niguo tugakimenya bururi ugikinyite ku in terms of politics na ohoro ngina wa development tugoka tukanorana na niguo maundu magaikorwo magiikarite wega kama kawaida ndigikoragwo ndiika tugikoragwo na mundu uikine ta Chuma Moto ndenda go ngimuikiria nake agikorwo agitugeithia. Karibu sana Mr. Chuma Moto muthenya ndakunyita ugeni. Yes, thank you very much. Thank you muno na nyite nginya mwiroreri ugeni we no anyita ugeni na nie nyite mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi ugeni ndimwire ni karibu muno na ngakiuga ni ngatho ni uguo kwa gikinya ha kwirorera na ndikutioa wi undu wa kawaida we guko ati hindi ciothe ni aroka go check uria tureka na tukaiga ni tugukenagio ni tukenagia muno mwiroreri no thina mbere na gutwirorera na ngikorwo iroragera thutha wa subscribe ni wa channel ino ni wega ugatuika wa gusubscribe tondu gusubscribe gutirihagio subscription ni ati ati uigua ati end month ni ukariha kindu wa subscribe ni uguo gutire kindu ati uririhe ukarihio ki kana ki subscribe ni free of charge na no kuhinya hau tu imagine iyo no support ya tubataraga yaku ukahinya hau tu uga subscribe ukona ni hongerereka kamwe na weka uguo Ngai nake ni aguthii na mbere agikurathimaga na muthenya wa umuthi kama kawaida tukiri haha na waheshimiwa na mheshimiwa KK tukiri na mheshimiwa kijana msafi na nimukoretwo ni njui nimukoretwo ira mararigirwo hi nikiira matanoka no ni haria hakigia mihango ingi uguo no muthi tukiri haha nigetha tukorwo tukinorana maundu maria marathii na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya uria bururi uregariura uria andu marandikwo wira uria andu marabutwo wira aria maragetha wira we ni uretha wira we wi wira we wi mwena wa thirikari we wi mwena uriku acagua thaa ici eku tumenye uria bururi uregario na nginya nja wa bururi ngwenda nyambe nyite waheshimiwa itu ugeni mambe mageithanie na tukwambiriria na kijana msafi. Yes, murori witu njuge kuma kwirigana ndi thayo ndi na uru mwathani no akindorete wega nie na family yakwa twina thayo na otora tukiuga maita maingi Kiambu ni kuhorerete wega rera ni riega no thumbi na huo Mheshimiwa KK mwenyewe ni thengio muno njuge ha maritwa njitagwo Kerry Kenneth kana KK nyumite mwena wa Kiambu ru witwo Rari kuni ndongoragia gikundi witwo matunda mazuri kuma njui matunda mega na kuo guku mutikiijui Kikuyu Nation miethere-ini ya guku Nairobi niguo ningikenete ni guka haha muthenya wa umuthi niguo tugikorwo tukiaraniria. Yes, thank you very much na kuma kwirigana gukihope no murakira maundu aria marakigarira bururi-ini uyu nimukoretwo mugibuatirira kana mutibuatiriire inyu no menya ni inyu maitho ma Mukenya maitho ma Wanjiku inyu ni inyu maitho ma Wanjiku na ni tuonete maundu maingi muno makiyumiritie turakiona hakiri na andu maragibutwo wira maybe twahota gukianjia na hau uguo mugitutaririe hihi gubutano guku kwa wira ni ugatify kana ni uhoro wa politics kana niki kiragithie na mbere tondu andu ingi matiragikoma matirakinyita uria kuragithie na mbere turonire murugamiriri uria ndiuga arakirugamira SHA ni aragikorwo kurakirikano ni ndiuka ni compulsory leave kana niki maundu macio mothe ri ndi tugutariria ni acimua tondu aya au ni mamenya maundu mayo uria maragithie na mbere ata namba kuingira hau mendo gitwo DPP ri no ko rita tuceracera igwo mundu kiugene ta kogi ni akihostaga show haria na ni akihostia mundu kiugene ta Gathoni wa Mucomba na guciria meciria ndirenda ambia tondu wakoretwo agicomplain uguo ati kogi akireha mwena wa urakinyita mundu kiugene ta thirikari mbaru riu ndirenda agiambe agitwire kana riu ria gikenire ni uguo Gathoni wa Mucomba agikirehirwo na kana Gathoni wa Mucomba ni agikorirwo address issues kuringana na uria we angiakiendirie nako niwe wagitirwo hau noguo angiakiaddress by the way ni wega Chuma Moto thiini wa show ino yanyu mwena DPP tucokerie kogi ngatho tondu ni aronanirie ni mwiroreri mwe wanyu ni fan ne ona ni aturagia fan wanyu na ni aroragira show ino na koguo muthenya uria twamwari tutiari na mbara na tutiahuraga kogi kana show yake no kuria twaikagia ihoya twakimwira riu no wega tondu ni witite andu a mung'ethaniro wa KK muno ri twitire at least mundu umwe ukiri mwena wa Wanjiku tondu thaa ici mirengo ni iri thiini wa Mount Kenya kwina ambunge aria me murengo wa Wanjiku na kwina ambunge aria me murengo wa Ruto ming'ethaniro ni iri hatiri gatagati na riu ni twakimwiraga tondu no agita andu a mwena wa Ruto muno ri riu no wega twitire mundu wa Wanjiku twitire mundu umwe kana eri thiini wa show yaku na twamugweteire specific tukumira Gathoni wa Mucomba koguo kogi ni ekire andu mwega muno ni gwitutira Mucomba no twakiugite ambe agitwo tondu wa Mucomba ni akoretwo akionania utongoria mwega muno thiini wa kirima na no mutongoria uria ukoretwo akionania very sober na gutariria maundu na mutaratara na angikorwo ni mwathikiriirie actually
Chuma aranjũria kana ũguo arĩ ingĩaririe ũguo wa mũcomba aririe hatirĩ ũndũ ingĩongereire ingĩaririe oro ũguo tondũ nĩmuonie nginya agĩtarĩria ũhoro wa finance bill ya mbere maũndũ marĩa marĩho kĩrĩa gĩatũmire amĩgũithie finance bill ya kerĩ kĩrĩa kĩarĩho kĩrĩa gĩatũmire nginya Gen Z maimire barabara mathiĩ makoragwo nĩ thirikari ya William Ruto aratarĩria maũndũ na mataratara harĩa Gachagua na William Ruto manyitanĩire harĩa mokire makĩũranĩrwo nginya gũkinyania gũikio nja so Gathoni nĩatarĩirie maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩronire ona andũ nĩ marakenie mũno andũ arĩa tũrepresentaga twĩna KK andũ a bũrũri wa Gema nĩ marakenirie mũno maraiga at least mũndũ ũcio nĩ aria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩũria na nĩ acokia ciũria imwe tũkoretwo tũgĩka atĩa koguo kũringana na Chuma Moto ũrĩa ũkiugĩte koguo tũmũcokerie ngatho tũmwĩre rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩtĩre oro mũndũ ũngĩ wĩ mwena wa Wanjikũ nake agĩũkia kindi rĩu at least show yo eka balance ũguo rĩu eta mũndũ wa Ruto niĩ ete andũ a Wanjikũ mũno makĩria ete andũ a Wanjikũ mũno makĩria kwenda mũno acio akũgũrwo mbeca kana agĩte Wanjikũ we mwene ona angĩgĩa na kamweke ahote gũthiĩ kũmahoji gũkũ amenye ũrĩa marauga ndũrĩ Wanjikũ rĩu nĩ Wanjikũ inyuĩ mwĩ Wanjikũ kana mwĩ mwena wa Wanjikũ ithuĩ Wanjikũ na nĩ ndona Wanjikũ ũguo KK araiga nĩ ndonire by the way na nĩ mareka wega tondũ nĩ ndonire me kũrĩa Kiambu kũrĩa thoko-inĩ makĩaranĩria na Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe makĩenda kũigua Wanjikũ araiga atĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrĩa ũratwarithio na mbere ũhoro wĩgiĩ ũrigitani ũhoro wĩgiĩ economy nĩ ndĩronire nĩ areka wega gũthiĩ kwĩ Wanjikũ mwenyewe kũmũria ũrĩa Wanjikũ we angĩenda gwĩkwo so nĩ ndĩronire nĩ ararehe clip icio kũrĩa magĩcerete macinani koguo no wega tũgĩ confirm ũguo wakiuga athiĩ kwĩ Wanjikũ rĩ nĩ tũronire nĩ arathiĩ rĩu ona hĩndĩ ĩngĩ kwenda rĩu show yake ete Wanjikũ ete mũndũ ũmwe wa boda boda ĩrĩa tũmũhe request ĩngĩ tiguo tũkwenda show ĩngĩ atũrehere mũndũ ũmwe wa boda boda atũrehere mũndũ ũmwe mama mboga na angĩhota rĩ arehe cũcũ ũrĩa wa Tunjiro kwanza ũrĩa warĩ the first person to be conned by Kenya Kwanza cũcũ ũcio nĩ ũramũririkana ndamuririkana watwarirwo State House ũrĩa waikagio ũguo hakuhĩ agũithio wĩra wake wathira tondũ thirikari ĩno mũthingi wayo rĩ mami akĩrĩ igũrũ rĩa Wanjikũ mama mboga na mũndũ wa boda boda acio nĩ andũ arĩa magwetagwo mũno thirikari-inĩ na for information by the way Ruto na mĩaka ĩrĩ ataratamuka kiugo mama mboga kana mtu wa pikipiki mtu wa boda boda hĩndĩ akĩgwetete handũ reception ndĩarĩ njega gũcira kĩgwetagwo Kindiki ndagerirĩ kũgweta arĩrekirie na ihenya mũno koguo no twĩre by the way no twĩre Kogi na tondũ ndĩramenya nĩ fan waku mũnene rĩ show ĩngĩ rĩrĩa tũrehere mũndũ ũmwe wa boda boda na mama mboga ũmwe rĩu matwĩre atĩrĩrĩ kuma thirikari ĩno yao yaingĩra matwarithĩtio atĩa onokorwo ndirakĩenda tũkĩmĩnja hau ha Kogi mũno rĩ harĩ na kaũndũ Mũthoni wa Mũcomba aigire gakĩ draw attention na gĩkiuga atĩ mũndũ kĩgeneta Kimani wa Icũng'wa ndamũgeithagia ndangĩmũng'athũka atĩ ona ndendaga kũmuona rwanda kũngĩra tũkĩarũme matigĩkorwo na mabiri arũme matikĩigaga ngiraji ona watwa tũkĩrũĩra na ndibiti ya twacemania na haha hihi mũndũ kĩgeneta KK rĩu ũngĩona nĩ ta kĩrĩ Kimani wa Icũng'wa ũrĩa agĩthũire rĩngĩ ũguo agĩthũire atumia ũguo mũndũ kĩgeneta Gathoni wa Mũcomba aigire rĩu nĩ thikũ ici nĩ gwathũkire mũno okorwo nĩ agĩkenagio nĩ mwena ũcio ũngĩ kwenda kwaria mũno no kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ndanaigua complain nyingĩ na mĩhuhu mĩingĩ gũkũ nenda-inĩ atĩ kũrĩa parliament kana kũrĩa bunge ambunge kwanza nĩ mahĩtanagia mũno na kũrumana na no wenyewe gũka makauga ũkaigua mũndũ kũu nĩ arakũruma ciugo njũru mũno kwanza aya gũkũ gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya ũkaigua nĩ mararumana mũno matiraiguithania na gĩtũmi na kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ ingiuga nĩ William Ruto tondũ no ũhĩtithanĩtie Agĩkũyũ kana andũ agema agabunja nyũmba ĩno ĩkaga kũiguithania tondũ nĩ ũkĩũĩ ta rĩu for example ũrĩa mbere anjiri kũbunja nyũmba ĩno amaheire itĩ icio nene akĩamba akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa gĩtĩ gĩa majority leader akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro gĩtĩ kĩa chairman of budget na Rigathĩ wa Gachagua no akĩrĩ mũnyinyi wake na nĩ anjiri kũmahũrithania o atatũ ageta ũyũ kamũcamanio kamwĩra ũmenye we nĩwe ndĩrenda ũgatuĩka ũkanibuata ũtuĩke president akera Rigathĩ the same na akera Ndindi the same rĩu andũ acio rĩ o mũndũ tondũ ena gĩtĩ kĩnene nĩ aiguaga ena power ĩyo na nĩ arĩ na mbunge arĩa maramũbuata
Kimani wa Ichung'wa nĩ arĩ na mbunge ake maramũbuata, Ndindi Nyoro nĩ arĩ na mbunge ake, nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nginya rĩrĩa morire na ndege na gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ararĩ na mbunge ake ona thaa ici arĩ o nao. Rĩu kũmahĩtithania ũguo nĩwona ũyũ nĩ araigua powerful gũkĩra ũyũ na ũyũ nĩ araigua powerful gũkĩra ũyũ. Rĩu andũ acio magakorwo matiraiguithania, na ũgakora mũndũ he arĩa maragĩthiĩ makaingĩria emotions. Ta rĩu nĩguo biacara ĩgacĩre ona ũngĩũria ona biacara arĩa maratwĩrorera, mũndũ atiga emotion gwake mũrango-inĩ. Ta rĩu Kijana Msafi nĩ mwana biacara, ndangĩthiĩ na ma emotion make na kũu kwenderia andũ kĩrĩa endagĩria andũ, tondũ rĩu wakua ma emotions andũ ona nĩ ũthiaga ũkaigua andũ mathiĩ handũ M-Pesa makauga atĩ ũyũ dem kana mũkawa ũkaigua handũ makiuga ũyũ dem anatuuzia na ma feelings, no ũkaigua nginya andũ acio matinakenerera ũndũ ũcio. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa na nĩ ndaiguire mũndũ ũmwe akĩũria kĩũria kĩega mũno akĩũria ndarĩigua rĩtwa ta rĩu, na niĩ gwitũ ndirĩ ndarĩigua rĩtwa rĩu rĩtagwo Ichung'wa, ndirĩ ndarĩigua handũ, rĩu nĩ igeni mũno na nginya ona nĩ ũrona niĩ by the way na ti kwaria na ũru, niĩ ndirona mũndũrũme wĩna ndonyi, nĩwona rĩu maũndũ macio rĩ, maũndũ macio rĩu ngona hau hakĩrĩ rĩ, hau harĩtwo na ndonyi reke ndetere Kimani tondũ Ichung'wa nani nĩ njiguĩte kwaria ma. Ichung'wa ndirĩ ndaigua. Ichung'wa mekuo gwitũ Naikuru nĩ kũrĩ Ichung'wa mekuo. Niĩ Ichung'wa rĩrĩa ndanaigua no Kanjũng'wa. Gĩcũng'wa ona Gĩcũng'wa nĩ kũrĩ. Gĩcũng'wa tũrauga Ichung'wa ithuĩ. Marĩtwa macio mekuo. Arĩgĩtetera nĩ ndonyi ndanona arũme mena ndonyi, ona ndarĩ nacio ndĩ mwana. Ũguo na bado ndiũ wewe woni waku nĩ ũrĩkũ Mheshimiwa Kijana Msafi, tondũ twanakĩona mũndũ ũkĩũkaine ta Kimani Ichung'wa nginya agĩkĩrĩtwo neti gũkũ nenda-inĩ magakĩhikithania na mũndũ ũkĩũkaine ta William Ruto. Hihi Gathoni wa Mũcomba arageragia kuuga atĩa akiuga mũndũ ndendete atumia, na maũndũ marĩa tuona online gũkũ online rĩngĩ akĩrĩtwo neti ũkona ũguo akeroka nĩ bibi ya nani. Gũcira mũndũ wĩtwo Kimani Ichung'wa nĩ akoragwo akuĩte ũteti na njĩra nditũ mũno, na Ichung'wa nĩ mũndũ ũngĩendia nginya mwana ũteti ũrĩa arenda ũhũrĩke. Na Ichung'wa nĩ mũndũ nginya wonanĩtie na ũrage mũndũ. Ndaiga ũguo nĩ tondũ he hĩndĩ erĩga kwaria akaiga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩ agakue. Mũndũ ũrakwĩra ũthiĩ ũgakue rĩ, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, angĩona kanya ũndũ egũkũraga na gũtikamenyeke nĩ wakũraga rĩ, no akũrage. So nĩ akoragwo akuĩte ũteti na njĩra nditũ mũno, na ũguo gũtiagĩrĩire, na ngwĩciria nĩkĩo akoretwo na marakara maingĩ mũno, ona ndangĩhota nginya kũgeithia mũndũ ta wa Mũcomba, atongoria arĩa angĩ othe maroraga manyira. Nĩ akoretwo agĩtamba mũno ngumo yake ũrĩa akoragwo mũndũ very arrogant, na mũndũ ũkoragwo na pride igũrũ mũno. Ngumo yake nĩ ĩtambĩte mũno kũrĩ andũ arĩa mana interact nake rĩ, othe nĩ mĩgaga he's very arrogant, he's very pride, na nĩ mũndũ wĩhũraga gĩthũri mũno. Na ona tũkĩmenaga atumia, tũkĩmenaga ateti atumia matimenagwo mũno. Rĩu niĩ no ngũrigwo mũndũrũme ũcio ũraremera akamena nginya atumia rĩ, nguga ta KK no ũkorwo harĩ mwena ũrĩa ũkĩmũkenagia. No wega njuge mũndũ wĩtwo Kimani Ichung'wa nĩ mũndũ graph yake yathiĩte wega mũno 2013 hĩndĩ aingĩrire ũteti-inĩ na kĩama gĩa TNA, na Uhuru nĩ ageretie kũmũmenta ta kamwana kangĩtuĩka njamba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no agĩkinya handũ agĩcemania na mũkora ũrĩa mũnene mũno wĩtagwo William Ruto. Ũcio nĩwe wathũkia mwanake ũcio, na nĩkĩo amũhanĩtie mũgũrũki, tondũ thaa ici Kimani ahana mũgũrũki, no maratathi atararĩa, no ahana mũndũ ũgũrũkĩte. Already nĩ mũrĩu, nĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ ũteti, mũtwe wake ndũrĩ sawa. Nĩ William Ruto amũharũkia ngoma icio nĩ ũndũ wa amwĩta akamwĩra we nĩwe ndĩrenda ũkangaya. Na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ nginya William Ruto anamũtũma athiĩ akamwakilishe debate ya vice president mwaka wa 2017. Amwĩra ũguo gũgacoka gũkaimĩra mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, gũgacoka gũkaimĩra mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. William Ruto nĩ tondũ ũkoroku wake rĩ, oeta mũtongoria akamwĩra we nĩwe ndĩrenda ũkangaya. O ũguo kaingĩ aragweta we nĩwe ndĩrenda ũkangaya. Rĩu wĩtĩtwo ũkerwo nĩwe ndĩrenda ũkangaya rĩ, ũngĩcoka wone mũndũ ũngĩ ũrakuhĩrĩria mũndũ ũcio ũrenda ũkangaya rĩ, nĩ ũkũmũnina. Nĩyo nĩ strategy William Ruto ahũthĩrĩte wega mũno successfully ya kũ make sure Kimani Ichung'wa na Rigathĩ na Ndindi othe nĩ maninana, nĩguo gũtigare ũmwe ũrĩa ũgakĩgaya William Ruto. Na nĩkĩo ona Kimani arageririe mũno make sure nĩ manina Rigathĩ wa Gachagua, rĩu ahĩkanĩte na Ndindi Nyoro mũnine. Hatirĩ mũndũ arenda kũigua arokĩria mũtwe thĩinĩ wa Mount Kenya, arenda make sure nĩ anina andũ othe, atigwo akĩaria wika nĩguo akagaya William Ruto. No kũu nĩ gũkĩga na kũu nĩ kũrita, tondũ kĩrĩma gĩtitongoragio nĩ atongoria. Wanjikũ kĩrĩma nĩwe ũtongoragia, kĩrĩma Wanjikũ nĩwe ugaga. Ũmũthĩ Wanjikũ nĩwe ũrarutire Rigathĩ thirikari-inĩ, nĩguo William Ruto akinya handũ aingate mũndũ wĩtwo Rigathĩ ũguo aramũingatire rĩ, already kĩrĩma nĩ kĩrathamĩte kwa William Ruto ona Rigathĩ thirikari-inĩ, ndikanwanyita. Na nĩkĩo rĩrĩa maraingatire Rigathĩ rĩ, ndanathiĩ gũthinĩkana,
aragwire moko-inĩ ma Wanjikũ tondu Wanjikũ rĩndĩ nĩarĩkĩtie kuma, ũguo ona nĩmaramwetagĩrĩra mũno in case mangĩmũikia nja rĩ oke agwe moko-inĩ mao, na nĩkĩo ũronire araugĩrwo ngemi cia mwana wa kahĩ agakenererwo mũno na agetwo njamba tondu nĩarokire mwena ũrĩa Wanjikũ arĩ, wanyita. So mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩ mũndũ ũkĩũrĩte njĩra, nĩ mũndũ ũhũgũĩte, na ngwĩciria mwaka wa 2027 ũteti wake nĩguo ũrakinya mũthia na ũhoro wake ũriganĩre kaimana tondu tũtingĩenda mbegũ ta ĩyo rĩngĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na ningĩ tũrĩ o hau hegiĩ Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩtũraiguire agweta kaũndũ na arauga gĩthurano kĩngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gĩtĩ kĩrĩa angĩrũgama nĩ gĩtĩ kĩa president. Hihi nĩũrona ta Gathoni wa Mũcomba arĩ na power ĩyo ya kũhota gũgĩkorwo atĩ nĩ president wa bũrũri mũgima? Gathoni we nĩ njamba, nĩ mũtongoria, hatirĩ kĩndũ Ruto enakĩo Gathoni atarĩ. Ona ngwĩciria no ena hakiri ona nyingĩ njega gũkĩra William Ruto. Nĩ kĩzo ona ũngĩiga William Ruto hana wĩiga Gathoni wa Mũcomba, mũndũ wĩna mũtwe mwega angĩoya Gathoni wa Mũcomba, tondũ maũndũ marĩa William Ruto akoretwo agĩka moru ma ũcaitani ma ũgoma ma kũnyarira andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni akoretwo akĩmahũra kuma day one. Njĩkana wanyita maũndũ marĩa mothe William ekaga ma ũcaitani Gathoni akoretwo akĩmahũra. So that tells you Gathoni wa Mũcomba hakiri ciake rĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ na njĩra ya ũngai, na njĩra ya waragania, na njĩra ya kĩhoto, na njĩra ya gũteithia mũingĩ gũkĩra William Ruto. No ũkĩhana oro ũguo rĩ, ngwĩciria aramĩmĩkaga on a lighter notice. Mũthoni no mũndũ ũkĩũĩ ngathĩ cia ũteti, ũguo ndangĩrũgama gĩtĩ gĩa president, aramiugaga on a lighter notice. No nĩ mũmbunge mwega so far, nĩaruta wĩra mwega Gĩthũngũri. Ona kĩndũ tũngĩenda mũno tondu njakara ĩno ĩgĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, mena mũbango wa kũingata Kĩmani wa Matangi, na nĩ wega andũ a Kiambu mamenye ũguo. Njakara ĩno ĩgĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa mena mũbango na William Ruto wa kũingata Kĩmani wa Matangi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tondu mũndũ ũratũrĩte anyitĩire Kĩmani wa Matangi na thirikari ya Kiambu nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Angĩkorwo mũroreri ndoĩ amenye ũmũthĩ ũyũ, Icũng'wa anabanga njama maita maingĩ mũno ũrĩa mekũingata wa Matangi Kiambu mena William Ruto. Rigathĩ akaingĩrĩra ageta ma MCA kũrĩa Karen, na ageta governor, na ageta senator mũndũ gwĩtwo Karũngũ, akamaikaria thĩ makaranĩria thayũ ũgacoka. Nake arama MC mũtigetĩkĩra kũhũthĩrwo mũthũkagie thirikari ya Kiambu, thiĩ mũnyitane na governor mũrutĩre andũ a Kiambu wĩra. Rĩu rĩrĩa Icũng'wa onire Rigathĩ nĩwe ũragiria wa Matangi ainũke rĩ, matiakĩambĩrĩria na kũingata Rigathĩ wa Gachagua, matiragĩ succeed. Rigathĩ wa Gachagua ndakĩrĩ mũciĩ. Rĩu mũbango wa kũingata wa Matangi rĩ, Kĩmani no marageria kũũbanga, na maingata wa Matangi mũbango ũrĩa wĩho nĩ methe gacĩra korĩa mũtumia ũyũ wathurirwo kũrĩa Thĩka wĩtagwo Alice Wang'ang'a angĩũka atuĩke governor wa Kiambu. Ũguo mũikari wa Kiambu ũmenye we wĩ hairũ. Mũbango wa Kĩmani wa Icũng'wa ũngĩ succeed wa kũingata wa Matangi na impeachment, macoke meke ũkora nĩguo 2027 moke mamũthurĩre Alice Wang'ang'a mamũhangĩre hau nĩguo mateithie kũrĩ indo cia Kiambu. Andũ a Kiambu nĩ muona ũru, ndikananyita. Koguo niĩ no njuge wa Mũcomba wĩikare wĩhandĩte wega, na thĩinĩ wa Kiambu mwĩna Karũngũ wa Thang'ũ nĩ inyuĩ maitho maitũ, nginya na thaa ici nĩ inyuĩ tũngĩhoka. Mũthenya ũrĩa Kĩmani wa Icũng'wa mekũgeria kũingata Kĩmani wa Matangi Kiambu, mena muoroto wa kũrehe Alice Wang'ang'a, andũ a Kiambu nĩ tũkarega, andũ a Kiambu nĩ tũgokĩra. No ona mangĩkaingata wa Matangi, gũtirĩ governor ũngĩ tũkenda wa kũhandĩrwo hau, tũkagĩra wa Mũcomba gwake mũciĩ oke atuĩke governor wa Kiambu, kana Karũngũ wa Thang'ũ oke atuĩke governor wa Kiambu. No gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũkenda aikarĩre gĩtĩ kĩu. Kũngĩkinyanĩra Kĩmani wa Icũng'wa na William Ruto na mĩkora ya Kenya Kwanza nĩ megũsucceed kũingata wa Matangi, tũtigetĩkĩra mũndũ ona ũmwe aikare gĩtĩ kĩa governor Kiambu tiga wa Mũcomba kana Karũngũ wa Thang'wa. Thengiũ mũno, na tũkĩamba kwehera ndeto ĩyo rĩ, hakĩrĩ na maũndũ maya mangĩ ma Shace Cicocu, na mũndũ ũkĩkĩra ta Gathoni wa Mũcomba nake ararĩ ũmwe wa kuga nake ndaranyitania wega, na mũndũ ũkĩkĩra ta Ndindi Nyoro nake no augĩte kaũndũ ta kau Mheshimiwa KK. Rĩu hihi we nĩ ũkuona kamũmbunge agĩrĩirwo gũkorwo akiuga atĩ ndaranyita, angĩkorwo mũmbunge ndaranyita rĩ, niĩ na do you feel by the tũrĩ o hau rĩ, do you feel members of the public nĩ mekirwo kĩndũ gĩtagwo public awareness ya kaũndũ gaka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Wa mbere ona ũndũ mwerũ kana new policy itanarehwo nĩ thirikari, nĩ magĩrĩire gũka kũrĩ andũ mambe mamathomithie nĩguo andũ mamenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ tũrareherwo nĩ ũrĩkũ. No ũndũ ũyũ reke ngwĩre, rĩrĩa mũratongorio nĩ mũkora ageragie njĩra ciothe cia gũkoni, na nĩ ageririe na ihenya mũno. Ũguo ũrona agĩka maũndũ na ihenya agĩtũrehera ũndũ ona nginya mbunge arĩa me kũrĩa matoĩ. Na ũhoro ũcio wa SHA nĩ ũndũ andũ aingĩ matiraũmenya wega, andũ no makorwo matiraũmenya wega, no mũmbunge nĩ mũndũ wagoka kuga ndaraũmenya o mwena ũrĩa rĩrĩ, mũmbunge nĩ mũndũ wagoka kwĩra atĩ ndaranyitithania ũhoro wa SHA na SHI.
no ũguo tondu okorwo ndathomete rĩ ndathomete nyamũ ĩyo rĩ na ũrĩa ĩrarũgamĩrĩra Wanjikũ nĩ kwanza ũngĩona ũndũ Wanjikũ arega rĩ maita maingĩ ona nĩ wagaga kwĩhuciana na ũndũ ũcio na ũndũ wa kerĩ ũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ mũndũ wĩna interest ciake ndarehete ena interest yaku we wĩ mũndũ marauga atĩ kũringana na ũrĩa marauga cewe gũkũrũgamĩrĩra rĩ wathikagĩrĩria ũkamenya no ũkora menaguo wa kĩndũ gĩgwĩtwo money laundering kana wa gũkorwo makĩiya mbeca cia mũingĩ tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrathikĩrĩria nyamũ ĩyo ũngĩrora mũndũ ũyũ wĩtwo William Ruto nĩ mũndũ wĩna ũjanja mũingĩ mũno thirikari-inĩ tondũ okorwo nginya andũ arĩa othe mararũgamĩrĩra tarĩu ũngĩrora araria ũhoro wa ũkabira no nĩwe mũkabira ũrĩa mũnene mũno Kenya ĩno tondũ tarĩu ũngĩthiĩ parastatal ciothe cia Kenya citongoragio nĩ kabira ya kũrĩa aumĩte ya Nandi na othe parastatals ona ira nĩũronire agĩkorwo agĩcenjia mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA aramũruta ũrĩa ũrarĩ ho arekĩra mũkabira na ona kũrĩa JKIA noguo ekire nĩeheririe mũndũ wa gũkũ gwitũ Gema ekĩra mũndũ wa kwao kũmaanisha mũndũ ũyũ hena mũbango enaguo na Kenya ĩno na mũbango ũrĩa niĩ ndĩrona tu Ruto enaguo Ruto ona angĩheo mĩaka ĩngĩ 50 ndangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ niwe nĩkĩte his best na niĩ ona ingiuga ũguo kũrerwo Ruto must go niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũraranyita mbaru na njĩra nene mũno tondũ ona nyamũ icio ũraigua cigĩtwo SHA na SHIF na maũndũ macio mothe andũ aingĩ matiracinyita na kĩo ũraigua nginya mwe SHA nĩecikombeaga akauga nĩ cica tũrareherwo ũkĩnyua cica nĩ kũrĩo ũrĩagwo ũguo nĩ maũndũ maratũma andũ marĩo na mariganĩrwo na mage kũmenya nĩkĩĩ kĩ hau koguo ona ndaiguĩte mũndũ ũmwe akiuga atĩ kũngĩkinya ithurano wĩrwo nĩ waigĩrwo Nyenje haha na waigĩrwo Ruto haha nũ ũngĩthura mũndũ ũcio arauga angĩthura Nyenje akĩgeria gũcokia mũndũ ta ũcio tondũ nĩona nĩetwarĩte bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Mheshimiwa mũmbunge nĩaguo gũkorwo atekũmenya ũhoro wa SHI atĩ onake aroka gũ-complain ta Wanjikũ nĩndagĩrĩirwo gũkorwo tokorwo na SHA ĩkĩrĩ njega rĩngĩ ona nĩithuĩ tũrakĩmĩmena burĩ na ningĩ mũtirona ta andũ mateng'erete kuga nyamũ ĩyo ti njega na yet ndĩrĩ ra implement ũrĩa kwagĩrĩire thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ president ũgĩtongoria Akenya milioni 50 rĩ ti kuga Akenya milioni 50 nĩ andũ akĩgu no ũkorirwo mũtwe waku wĩ mũthũku wĩ president ũkĩenda gũtuania we tondũ nĩwe president twagũcagũria atĩ we nĩwe mũgĩ mũno andũ aya angĩ othe tongoragia andũ milioni 50 nĩ andũ ng'ombe tũtitongoragia tondũ tũrĩ andũ akĩgu for information DPP gũkũ kwĩna andũ agĩ mũno gũkĩra William Ruto na kũraihu mũno ikano anyita na gũtwĩra ũhoro wa SHA na SHI rĩ kĩũria kĩrĩa andũ maroria nĩkĩo nginya mbunge arĩa marahũra nyamũ maroria atĩrĩrĩ watũra NHIF ti njega wamĩhinga ĩna data cia Kenya na ĩna mbia cia Kenya warehe mũtaratara ũngĩ ũrawĩta SHI na SHA na nginya ndona transfer data cia arĩa mararĩ NHIF watwara kũrĩa na mbeca iria mararutĩte rĩ ũthiĩ nacio kũrĩa wamera me register upya tondũ wamera me register upya rĩ mbeca ici cirarĩ gũkũ rĩ watwara kũ tondũ Akenya nĩ marakĩrĩhĩte watwara kũ mbeca icio mũga kwĩ register upya karĩ hĩndĩ Kenya yambia na tũrakĩrĩ NHIF ithuothe ũndũ wa kerĩ watwĩra NHIF ĩna mĩkora ti njega kaĩ nyũmba ĩngĩingĩra mbĩa ũtharagia nyũmba ũgathiĩ gwake ĩngĩ harĩa nyũmba ĩngĩingĩra nyoka rĩ DPP tũkĩaria ma tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twagire tũkwaria ma okorwo nĩ mekwenda ũturuithia rĩa korwo maturuithia rĩa kerĩ tũtirĩ kĩndũ tũretigĩra nyũmba ĩngĩingĩra nyoka rĩ nĩ gũcina ũcinaga nyũmba ĩyo wĩtaga andũ kana ũgetha kĩmindo ũgatonya nyũmba ũkahĩtana na nyoka ũkamĩingata katiguo mũndũ ekaga yangĩgĩkorwo nyũmba ũrakenda ĩkĩheanĩre na nyoka no kũrĩ mũndũ mũkĩgu na ũyũ nĩ tũra pose meciria mo tukaiga hĩtũ ona korwo tũrĩ akĩgu Akenya tũtikĩgĩte gĩthemba kĩu atĩ nyũmba ingĩre nyoka tũcine nyũmba ĩyo nĩ tondũ kwĩna nyoka turutaga nyoka nja ũgathambia nyũmba ĩgatigwo ĩtheru angĩkorwo NHIF ĩrarĩ na mathĩna rĩ ũguo maraiga atĩ angĩkorwo ĩna mĩkora ĩrĩaga mbeca rĩ no nĩyo thirikari rĩ na NHIF nĩ parastatal ya thirikari rĩ andũ arĩa meku thĩinĩ maratũma program ya gũthiĩ na mbere wega rĩ nĩyo mabatiĩ kweherio thirikari wanyita nĩyo mabatiĩ kweherio meciria macio wĩnamo mega mũno wĩ president ũrĩa twĩna meciria mega rĩ ma implement kũrĩa NHIF ũthondeke mũtaratara o ũguo wenda SHI na SHA function rĩ NHIF no ĩrĩke atĩa no ĩrute wĩra oro ũguo no hena hidden agenda na nĩkĩo atangĩtĩkĩra kũingata nyoka ĩrĩa igĩte NHIF aenda gũcina nyũmba yothe it is not doable unless you are foolish toko ndĩraiga toko SHA ti njũru nĩ fear of unknown ũrĩa mũndũ ona ũrĩa makĩenda nomenya change nĩ ĩrĩ ruo na change nĩ ũkaga rĩngĩ na gũkorwo rĩngĩ nĩ ragĩka atĩ na ningĩ rĩ twahota gũkorwo tũrablame William Ruto mũno no nĩ ndĩ na maru William Ruto tie ũkĩnji advice-aga
hakiri na aria marakĩmũ advice ndũkuona ta aria maramũ advice nĩo maybe marakĩmũte ataĩkoragwo mũrĩu akĩ-advice ndakoragwo anyuĩte bangi atũrie thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ nĩ ya mũndũ wanyua bangi na njohi mũndũ watũraga mũrĩu ona gwatuĩka William Ruto nĩwe ũtongoragia ona Ngai nĩ mwega mũndũ nĩ tũrakĩmũneire kura tũkĩone maheni marĩa tũhenagia atĩ nĩwe atongoragia thirikari ĩrĩa yakĩrĩ ho njikano anyita hatirĩ bangi na njohi akoragwo mũrĩu atĩ arĩa marakĩmũ advice rĩ maramwĩra ingĩra irima akĩonaga ningĩ ona arĩa maramũ advice okorwo maramũ advice ũru rĩ akenya ithuĩ tũkĩrĩ coba twakĩrega tũrakĩmwĩra bara ĩyo tũtikũgera nĩ mũtaro ũratũikia so it's upon him aigue kana nĩegũkĩra kana ndegũkĩra njikano anyita no rĩu rĩ he ũndũ mũtaramenya mũndũ maya maingĩ mũno William Ruto agĩũka kũ-introduce nĩ mbeca irathondekwo na ndamũnĩre example hana ngĩmwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo housing affordable housing nyũmba ici mathondekaga ngĩmwĩra o nyũmba ĩmwe ngĩkaiga ĩrĩke rĩ he mbeca iria makoragwo mathondekete and that is why emu yake kana bata wake mũno ti nyũmba gwakwo ta kĩrĩa kĩroneka nyũmba hĩndĩ ĩrĩa ĩrakwo no korwo gũtirĩ nyũmba ĩrakwo hatirĩ na gacĩra ga kũruta mbia reke ndĩmwĩre mbia cia thirikari ĩyo ciyagwo nĩguo wĩye mbia cia thirikari rĩ no nginya ũrehe project kana ũrehe program ĩyo wamĩrehe ndũrĩ na bata succeed ndũrĩ na bata ĩteithia Akenya wĩna bata ĩtuĩke rolled out thĩinĩ wa thirikari nĩguo procurement yekwo mbeca ciume mbia ciaima we warĩkia kũrĩa mbeca rĩ o kũrĩa Kenya magakuĩra we ndũrĩ kũu and that is what William Ruto is doing ararehe na nĩ kũririkana thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru hĩndĩ Uhuru akinya kiuga atĩrĩrĩ nginya harĩa twakinya gũtirĩ project ĩngĩ ĩgwĩkwo launch iria ciĩkwo itambĩte kũrĩka why marathi magateng'era makaheana tender ya project ĩkalaunchwo mbia ikaima makarĩa mbeca mũradi ũkarũgama nĩ mũronire mũndũ ũgwĩtwo Kebasho gagĩthiũrũka Kenya ng'ima akĩonania project iria cia launchirwo itirĩ ciarĩka no mbia nĩ ciarĩirwo mirioni magana so that is what William Ruto is doing na tũtingĩtĩkĩria tondũ wa Kenya ona takorwo atongoria mareba marĩ othe rĩ Akenya ithuĩ twĩcoba gũtikĩrĩ tũnyuĩte twĩna maitho ndũngĩtũikia irima tũkĩonaga na ndaugire atĩrĩrĩ ona ndereba angĩkwĩra nĩ amenya ũrĩa areka akũroretie Nairobi rĩ na we nona biũ mũrorete Garissa ndũngĩkira atĩ ũtwara Nairobi na mũgereti bara ya Garissa nĩ ũkũmwĩra mũthuri ona korwo nĩ wĩkĩgonyi-inĩ ndũratũtwara wega na nĩ twĩraga maita maingĩ tũkeraga Kenya ndũkanakire ngari-inĩ ĩgĩtwarithio nĩ ndereba mũrĩu kana ndereba agĩtwarithia ngari careless ndũbatiĩ gũkira wĩkĩĩ wĩambĩrie tondũ ũgũkua kana ũgũkua so Kenya ĩgĩtwarithio gũtagĩrĩtwo gũikio irima-inĩ rĩ we cannot keep quiet bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe gũtimũrĩra ciana na ũkĩra ũrĩa ũngĩ na rĩu mheshimiwa KK no menya ona mũthĩ ũrĩ nĩ agĩkire pole ndio mwendo na akorwo agĩtuĩka kuma deputy president mwerũ akĩingĩra rĩ nĩ mũkĩagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩhe thirikari kanya nayo ĩke maũndũ marĩa rĩu yagĩrĩirwo kũmwĩkĩra tondũ thĩna nĩ ũrakĩeherire nĩkĩ mũtarenda kũhe thirikari ona okorwo no mwaka ũmwe nĩguo mũgĩkire mũkiuge atĩrĩrĩ wikana atĩ thirikari ĩno nĩ ĩremetwo gwĩka maũndũ mĩaka ĩrĩ tũrarĩ na kĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ tũrarĩ na kĩremithia gĩa kũruta wĩra rĩu rĩ ona itanamba gũthiĩ hau rĩ tũgũcoka haha njambe ngwĩre hau ha gũcenjia rĩtwa na gũcenjia programs icio ndakwĩra hau nĩ mũbango marĩ naguo wa kũiya mbeca cia mũingĩ tondũ kahinda-inĩ kau ga gũcenjia na gwenjia gwetha programs njerũ cia kũrehe thirikari-inĩ rĩ hau nĩho mbeca ciyagĩrwo na ũmenye Ruto nowe wa suggestĩte tũcenjie KRA nĩaugĩte nĩ arehete rĩtwa rĩerũ rĩcenjio KRA na nĩ ũngĩona KRA nĩ ĩranjĩtie kũrogota mũno mbeca na ĩgakorwo ĩkĩgia nginya wana biacara nĩ ĩranjĩtie kũ make profit rĩu rero nĩ ya make profit no endaga ĩcenjie rĩtwa nĩguo the process yo KRA mekaga loss KRA matirakĩgire mwaka ũyũ nĩ ĩrakĩmake profit njega ĩngĩmake loss atĩa na gũtirĩ kĩndũ yendagia nĩ kĩndũ no kuoya kũringana na ũrĩa kũrakĩrĩkana Rwamya ndingĩkorwo ona kũrogota magoti macio rĩ Rwamya kwĩna andũ makĩhembaga kũrogota magoti rĩu kũringana nao marogota magoti mũno rĩ that is profit rĩu nona rĩu ũhoro-inĩ ũcio wa kũrogota magoti rĩ onaguo no mendete kũrehe confusion nĩ mendete gũcenjia rĩtwa rĩu nĩguo process ya gũcenjia rĩtwa ĩgĩkwo rĩ he mbeca ikũiywo na noguo mekĩte nginya hĩndĩ ya Uhuru nĩ wonaga magĩka maũndũ macio ma KEMSA na kĩ na maũndũ macio mothe na nĩ ũkũririkana nginya Uhuru agĩũka redio-inĩ akiuga o mũthenya thirikari ĩtega 2 billion shillings na nĩ amenyaga ũrĩa arauga tondũ nĩ aramenya ũrĩa mbeca iracenjanio moko koguo niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ maũndũ maya ũraigua maretwo ma SHA na SHIF matiũkĩte matũteithie tondũ tũrarĩ na NHIF na NHIF nĩ ĩrateithagia andũ ona ũkwĩrerwo ĩrarĩhagĩrwo gĩtanda kabe ĩyo mũronaga ona ĩno ti kũmĩrega tũramĩrega no njĩra ĩrĩa ĩrehetwo nayo ti njagĩrĩru o ũrĩa nyambirie na gũkwĩra magĩrĩire mambe moke mathomithie andũ mambe mathomithie nginya mandagĩtarĩ metĩkĩre nginya mbunge icio ũrauga matiramenya SHA nĩ kĩ magĩe na time ya kũmenya nĩguo magĩthiĩ kũrĩa macinani mahote gũkorwo makĩra andũ
nwanyita naguo horo wa Kindiki gukorwo ni arehwo thirikari-inĩ tugage thirikari ndirafunctionaga ndirathiaga wega ati ni hindi riu function tumihe time gutire time thirikari ino ingiheo ino thirikari ndakwira ona mungihe Ruto miaka 50 gutire undu angicenjia Kenya ino he kiuri ndamuria mukorira mubunge tu wa guko mubunge angiuka atia gutwira ati we ndaraelewa ati horo ndaranyithania horo wa centhi tu wa guko wa mbere oi njega kana itari njega ukagatariria Mwanjiku nyamũ ĩno ti njega nĩ ũndũ wou nyamũ ĩno ti njega nĩ ũndũ wou mũmbunge na kĩhogo gĩa gũka kuga atĩ ndoi o mwena kana gwĩtha nĩ aramĩenda kana angĩkorwo ndanakĩheo ihinda rĩa nginya kũrora nĩkĩ rĩ we aramĩonera TV-inĩ rĩ ona ndĩnoka nginya mbunge amĩrore rĩ ningĩ nĩ marakonwo kaike igwĩre nĩ marakonwo kũrĩa nĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩrakoni nginya mbunge kamakoni atĩrĩrĩ mũgathiĩ ũga draftwo finance bill ya draftwo rĩ ugakora kwĩ maũndũ mangĩ mathiĩ kũrĩa mekĩrwo State House mekĩrwo harĩa thĩinĩ maũndũ nyũ mũtaratigĩrĩire mwathi mwamĩhĩtũkia rĩ nĩguo mũkũmenya kwĩna indo ingĩ ciekĩrĩtwo kũu thĩinĩ nyũ mũtiamenyire thirikari ĩno nĩ ya conmen it is happening ningĩ mwendia wa rũrĩrĩ rĩ mũndũ wendete ũgũrĩtwo mbeca rĩ no agĩkorwo ena concern yo nene harĩ Wanjiku tondũ rĩu we nĩ ararĩhirwo na arerwo hĩtũkia kĩndũ gĩkĩ nona ta finance bill ya 2024 okorwo nĩ amĩhĩtũkia rĩ we hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ kũririkana nginya Gachagua agĩkwo impeachment we nĩ wĩroragĩra nyamũ na proceeding ĩyo ũngĩrora maseneta mangĩ marĩ toro angĩ matindire thimũ-inĩ ũguo the whole process moragie tũrĩrĩkia rĩ ngarĩa mbeca ici kana kabangĩre mbeca ici tondũ we nĩ mũrĩhe na we aroria kaũndũ kau kangĩthira athiĩ na mbere na ũrĩa ekaga nona tondũ rĩu kaũndũ gaka nĩ karehirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna interest nako na mũndũ ũrĩa kareka atĩa kara benefit rĩu akamenya atĩrĩrĩ tondũ nini kara benefit rĩ gatirani benefit in any way mũmbunge akamenya ni gatirani benefit in any way na tondũ nĩ gokire na nĩ ndĩhirwo rĩ the only thing I can do is to keep quiet tondũ ndarenda kũrũa na mũnene wake rĩu rĩ mũragĩkiuga thirikari nĩ njerere na kwaria onawe ũngĩkĩnengerwo mĩaka ĩkĩhetũkĩte ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ mũtirona thirikari it's very ari nĩ tene mũno andũ aya magĩthiĩ kwĩhĩtithio nĩ matũraga atĩa in the first 100 days makĩiga Bible in the first 90 days nĩguo matũraga matigo matũraga no uririkane ona makiugaga ũguo nĩguo maugire no maugire tigwa andũ arĩa matũraga ũguo rĩ andũ arĩa matũraga ũguo rĩ mageka ABCD thutha thikũ igana rĩmwe rĩ nĩ andũ makoretwo thirikari-inĩ kana ciarĩ njuka maugire gũtiarĩ mbeca thirikari ĩkoragwo na mbeca nĩ inyuĩ mũkoragwo nacio thirikari ndĩkoragwo na ikũmbĩ rĩa mbeca ikoragwo na inyuĩ na nĩkĩo maragotaga mbeca ndĩrĩ thirikari ndĩrogota mbia mũthenya mbia cia thirikari ikoragwo mĩhuko-inĩ ya Wanjiku kĩrĩa gĩkaga thirikari irogota ndĩrĩ na iria ciarogotwo ikahũthĩrwo mũthenya ũcio mehĩtithagio matiabataraga makore mbeca mabataraga mũthenya ũcio mehĩtithirio rĩ no kwaragotirwo igoti mũthenya ũcio mekasarani makĩhĩtithio mũthenya nĩ kwaragotirwo mbeca tondũ thirikari gũtirĩ mũthenya kũrĩ gwakora atĩ thirikari ndĩrafunction ũmũthĩ gũtirĩ mũthenya thirikari itarutaga wĩra thirikari wanyita so gũtirĩ mbia mathiaga gũkora mbia ciarĩ cianyu mĩhuko na nĩ igoti nĩ rĩarogotwo nginya mũthenya ũcio mehĩtithagio so magĩtwĩra ũhoro wa thikũ igana rĩmwe rĩ hatirĩ ũndũ matamenyaga na nĩkĩo ndakũra citiarĩ njuka nĩ mĩkora ĩkoretwo thirikari-inĩ mĩaka 30 so they know the system of the government how it runs hatirĩ ũndũ no mwa thirikari matekĩte atĩa matoĩ ũguo makĩria maragia rĩ nĩ mamenyaga nĩ atĩa maraiga koguo ĩ ndũngĩtwĩra ũhoro wa thikũ atĩ thaa ici nĩ mĩaka 3 ĩrathira SGR yakirwo rĩ the first 2 years thirikari ya Uhuru wa Kenyatta twaina na SGR thirikari wanyita nĩ maũndũ maingĩ mũno mekirwo thirikari ya Uhuru wa Kenyatta within mĩaka ĩrĩ ya mbere thirikari ya William Ruto mĩaka 3 nginya ũmũthĩ tondũ nĩ mĩaka 3 rĩ tiga kũingata Rigathĩ wa Gachagua ĩ kũraga ciana na mĩcinga kũrĩa ĩ gwĩka abduction rĩ kũingata andũ kũrĩa kũmamomorera rĩ nĩ atongĩkĩte successfully na gũtwarĩra cica gũkomba mbeca gũkomba mbia magakomba ndĩirĩ ona he audio ũrathiĩ ona he audio wanyita haya affordable housing rĩ nĩ tiga kũrora ncho ciakwa rĩ nĩ ĩrĩkũ na ũmũthĩ ĩrĩkĩte na ĩkagũrwo nĩ andũ na ĩkaingĩrwo nĩ andũ na kĩndũ gĩa kerĩ rĩ he audio ũrathiaga around ya Ndindi Nyoro akiuga thirikari ĩno in 2 years nĩyo thirikari ĩrĩa yanakomba mbeca iria nyingĩ mũno ĩkombete 7.2 trillion mbeca icio akanji kũdefine maũndũ marĩa ingĩkĩte nĩ maũndũ manene akauga atĩ nginya kũngĩrĩ na level 5 hospital in every constituency akauga maũndũ maingĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo mangĩkorwo mekuo mbeca icio ithiĩte kũ mbeca icio 7.2 trillion ithiĩte igakombwo rĩ ithiĩte mĩhuko-inĩ ya andũ na nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo thirikari ũkĩrwo William Ruto
is a one term president mundu Mukenya mugi wothe mundu mugi ugathi guthura kana ona ukorwo hana ati ugathi athure Ruto uguo aikire tiki uguo ona ko ndironire andu akwa makimurega makiuga matingietikira mundu ta ucio kundu guothe wathie ni araregwo riu tigo aria magiturite me fanatics ya baba kidogo andu anini muno ri matathikagiririo maikaraga uguo maigua uria baba makauga twathie mwena ucio ri na gutuika baba ni turamenya no akugwa giti turari na ijuire tugikirwo ni bishop fulani hau ni reverend fulani ati ndagagikorwo agikihituka giti kia EU na ni uhoro wa ndagakorwo akihituka giti kiu na acoka no agakorwo wa mbere go betray mundu gwitwo William Ruto tondu baba aturite economy na bitire mundu gwitwo William Ruto agatigwo handu enui eikanga atari na mundu wa kumurora tondu nyumba yake ni agitharirie njuri atiriri kaira tuingirite hau tukirikangiriria niguo tuingire mwena ungi ni turajaji kindu thirikari na according na maundu maria ikite niguo na tukauga ni wega ni kiagirwo kuinuka no twagiuka haha tathi ta mwena wa Kimani Ichung'wa huthie Kimani Ichung'wa gwake ni tuonaga gukirikana ni arutaga wira na bado no murakiuga nake ni agirwo kuinuka kai kiria gia bata muno ti Wanjiku arutirwo wira na tukiaragiria tahoro nginya ta wa mutu makikira mutu wari na goro muno tha ici mutu wina raithi ona tanathie mutu ri neta thirikari igetha niguo mutu gwe twathiĩ hau tutiwe ni ate ikite no mabata ni ati mutu wina raithi ngikure ni ate gwikithite na mbere thirikari ya Uhuru miaka ya muico iri ri gutiuraga mbura ya kimera no kori urari America ni hindi urokire miaka ya muico iri gutira mbura ya kimera koguo andu aria marimaga mbembe ri andu aria succeed kugetha kindu ni aria marimaga na kindu gitagwo irrigation murimi wothe wihokaga mbura ta maitu Wanjiku ekuria Kakuzi ri imera cia miaka iri ri gutire kindu monaga mbembe ni cia nyiha kasi nyiha thoko cia nyiha mbembe cia nyiha thoko ri guthiaga atia mutu nduthiagwo tiri-ini uthiagwo mbembe-ini mbembe cingigia goro ri mutu automatically no nginya wiki atia no nginya ugie goro gutire igoti Uhuru wa Kenya atahurite mutu kana akahura mbembe ati niguo mutu wa ngima uthie goro gutire igoti ahurite ndikananyita Uhuru twaingira ri kuma muthenya uria hitithirio ri kuma 2022 ri hatire kimera ona kimwe twagite mbura up now utigiukite mbembe ri gwitu gicagi ri mukebe umwe ri oimaga ciringi 120 thaa ici gwitu mukebe wa mbembe ri ni ciringi 50 utheithie na ciringi 10 uguo arabatara ciringi 60 winuke na mutu kirugire gwake gwaku mucii ni tondu wa mbembe gwika atia ni tondu wa mbura so hatire kaundu ona kamwe thirikari ya Kenya kwanza ikite niguo mutu ugwe na niwega Kenya na Kenya tindira me ni moyo uguo tondu ti ati tu Kenya ni ng'ombe ni ndu menaki ni moyo uguo hatire undu William Ruto na thirikari yake mekite niguo mutu ugwe ni ngai utunete mbura arimi tu magathi migunda makahanda mbembe ikaingia mutu ukagwa ikananyita kora he undu agikite ikigwe ri maguta make agite gucoka haria mari Uhuru wa Kenya takima niki 150 maragite gucoka hu niki ikananyita so gutire undu thirikari ya William Ruto ikite ni ko ndamuranga mwira atiriri tutina thina na thirikari ona no twende kumisupport muno ikananyita tondu ngikihoya ngari igwe wi thiini niguo ndereba akionekete ndai haki tutina thina na bururi wa Kenya tutina na thirikari njira kaundu kamwe tungikimega na gikite kamwe titwire kamwe tungikiuka kamera-ini to ni ndingiuma gwitu Kakuzi chuma njuke ha kamera-ini tuikane nyuma thaa meri tuheni ya Kenya no tukorio twi thata cia bururi no aiko twi njamba cia matondete bururi tutire hindi tungikara ha kamera-ini mathaa meri twire andu itu ndeto cia maheni na kumahenia atondu we ni uthikagiriria TV na ni ukiroragira ri we ndu anaigua kaundu kamwe William Ruto igite ekite tari kuria Mashujaa William Ruto ri mundu maria mothe aragia makoba mama Mashujaa aragia horo wa affordable housing na gutire nyumba ona thaa ici ni wairwo ni kijana msafi gutire nyumba ona mwaki we wikara Kiambu yani igaikara Kiambu tondu wikara Kiambu ri na nyumba ici araigakite bururi wothe ri he nyumba imwe ui Kiambu irikite handu andu makaingira o imwe tu Kiambu na ingirite andu ngiri cigana na ndukahenie maitu wanyu hana yakorora ona Kebaso ni araturorera na ni arakora nginya kumwe stiambitie tari kuona kwenda kundu ari na ciana na ni ciambitie nginya stiambitie sasa riu ni tungira Kenya thirikari ya William Ruto ikite na kijana msafi ni akweretheire akwira mbeca cia muingi ingienda kuiywo cigiragio through ki programs za icio cia affordable housing ku ni ku mbeca cianyu iramundirwo ikamundwo ni mundu akiuraga nacio ndugecirie waigua kundu ugathii ukiona andu makivuga makiuga ni mwizi weci ni kurumwa ndaramenya uria marauga acio ni Akenya ogi ni maramenya mundu uria amekite taru ngoria ri okiuria kihuthu ri tugitira ndereti ino ri Uhuru wa Kenya thirikari yake ni aragota magoti
na mahũthagĩra finance bill ĩrĩa yarĩ kuo yahĩtũkĩtio nĩ mbunge yahĩtũkĩtio mbunge-inĩ 2021-2022. Ũcio nĩguo watho ũrĩa wa kũrogota kĩgĩna mahũthagĩra thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ũkakuma. Tiguo William Ruto aingĩra 2022 rĩ magĩũka makĩhĩtũkia finance bill ĩrĩa opposition na njana nĩmwe nĩ wa mũcomba no ambunge nĩ magũrio na ĩkĩhĩtũka na nĩho magoti mongereirwo mongereirwo mationgereirwo mationgereirwo harĩa nginya rĩu ũmũthĩ ũgĩbandĩ ũngĩte kuona kĩngĩ nĩ ngiri ithe mationgereire magoti. Haya magoti marĩa Uhuru wa Kenyatta arogotaga rĩ aima rĩ William Ruto oka akĩrire times 2 agĩkĩra double agacoka ũguo ararogota mbeca maita merĩ ma iria Uhuru arogotaga Kenya as we speak. Gũkomba ĩ ndekĩro twarie nawe rĩ William Ruto akombete 3.5 trillion kuma rĩrĩa aingĩrire ikarwanyita. So arakomba na rate igũrũ mũno gũkĩra Kibaki na Uhuru combined. Mbeca icio ciothe cia gũkomba times 2 rĩ na iria ararogota magoti maita merĩ ma marĩa Uhuru arogotaga rĩ ciothe irathiĩ kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Akenya maratũrorera ũmũthĩ marenda kũmenya. Matirĩ na thĩna ũngĩ marenda kũmenya ũrarogota mbeca maita merĩ iria Uhuru arogotaga ũrakomba maita merĩ ma Kibaki na Uhuru mbeca ciothe irathiĩ. Na ndagatũgwetere ũhoro wa thirĩ icio nĩ ndawa icio ndagatũgwetere ũhoro wa thirĩ Kibaki nĩ akorire wa Moi na nĩ arĩhaga Uhuru nĩ akorire thirĩ wa Kibaki na nĩ arĩhaga. So ndagatũgwetere ũhoro wa thirĩ gũtirĩ president ũtarĩhaga thirĩ. So ndagatwĩre cirathiĩ thirĩ-inĩ ona Uhuru wa Kenyatta nĩ athire mũtigathake na mwako ti mũhũthũ. Ndikona twarie hau mũno tũgĩthiaga tũkekereria ndereti ĩno ngwenda tũcoke mwena wa kĩrĩma hanini. Nĩ tũrakĩiguire mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ gũtuĩkĩte thaa ici nĩ ũkarũgama gĩtĩ kĩa president 2027 na oho gũkĩrĩ na ndeto cia mũhu ciragĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ kwahota gũkorwo na ũhotekeku Kalonzo nĩ marakĩaranĩria na Rigathĩ wa Gachagua. Hihi ũrakĩona ta Rigathĩ wa Gachagua agagĩkorwo akĩjoin Kalonzo gĩtĩ-inĩ gĩa 2027 na ũcio nĩguo mwerekera ũrĩa magagĩtũnengera mheshimiwa? Reke njuge atĩrĩrĩ na ndegwĩte hĩndĩ ĩngĩ na no gatũcokere andũ aitũ gũtirĩ na confusion. Rigathĩ nĩaugire atĩrĩrĩ andũ marekwo mahingũrĩrwo kĩrĩma mũndũ okendie rĩtwa rĩake na andũ mathondeke ũrata. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno rĩ mũndũ wĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ nĩ rĩtwa rĩake arendia bũrũri-inĩ na oka kĩrĩma rĩ nĩ twanyitanie na ikamba na tũtikarũa hĩndĩ ĩngĩ gĩciaca. Ũguo nĩ akoretwo akĩhingũrĩrwo mĩrango ya kwĩyendia we ta Kalonzo Musyoka na Wiper yake na gũtirĩ mũndũ na thĩna nake no gũtirĩ kũraikarwo gĩikaro. Nĩ wega njuge haha tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ marathikĩrĩria Waititũ akĩaria kũrĩa ing'ang'a-inĩ mageciria ũguo Waititũ arauga nĩguo kũrĩ. Ithuĩ tũtirenda kũhũrana na Waititũ no ndeto ici Waititũ araria atĩ Kalonzo nĩwe president wa andũ agema 2027 rĩ ndeto icio gũtirĩ handũ tũrĩ tũraikara thĩ tuka arrive into a conclusion twita nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tũtirĩ tũraikara tukaiga ũguo no nĩ mathiĩ na mbere na kwaria tũtirĩ na mbara nao no wega Wanjikũ amenya atĩrĩrĩ akorwo Kalonzo nĩwe ũgatuĩka flag bearer wa coalition ĩrĩa ĩgathondekwo nĩ Rigathĩ rĩ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ nĩ gũgatangathwo no thaa ici ti gũtanga gũtirĩ coalition ĩthondeke na gũtirĩ kĩama ona kĩmwe thaa ici twĩnakĩo kĩra represent Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nwanyita ũguo andũ aitũ meterere rĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩtũne mwerekera thutha wa gũthondeka kĩama kĩrĩa tũrĩthondeka kĩa bũrũri wa Gema twarĩkia gũthondeka kĩama rĩ Gachagua nĩ egũtũtongoria nĩ tũgũthondeka nayo coalition. Tũngĩgathondeka coalition rĩ nĩguo tũkamenya nũ flag bearer nũ gakorwo wĩ running mate maũndũ macio moka hindo kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio Waititũ araria nĩ wendi wake na mũrũgamo wake kĩũmbe no ti mũrũgamo wa bũrũri wa Gema. Na wĩna mũndũ ũkĩũgene ta Rigathĩ wa Gachagua ndangĩtũikia irima onake. Ndangĩtũikia irima tondũ okorwo Rigathĩ we mwenyewe arari na pawe nĩ angĩrarũire gĩtĩ gĩake gĩa deputy president na arakĩeherera we mwenyewe sacrifice nĩ ũndũ wa Gema rĩ gũtirĩ hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ angĩarũgamĩte nĩ angĩarũire gĩtĩ gĩake ho tondũ rĩrĩ andũ arĩa nĩ kũrĩhwo marĩhagwo mbeca. Rigathĩ wa Gachagua nĩ angĩrekire ũndũ tondũ wa ũndũ ũngĩ angĩrekire ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ angĩrekire nĩ angĩrekire ũgĩambe ũthikĩrĩrie amba ũthikĩrĩrie we arũgamire na Wanjikũ wanyita ti kuga ndarĩ na mbeca. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ mũtongu mũno onake nĩ angĩathiĩte na akarĩha ambunge acio mbeca na akamahe a bigger amount than William Ruto
na mathiĩ mwena wake tondũ it is all about numbers. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũrathuranwo ithurano rĩrĩa cirathuranwo gũkũ ndũiguaga mũndũ ũrerwo ũcio nĩ arakunya wega na nĩ andũ aingĩ makoragwo magĩkumia tondũ nĩ amaheire mbeca nyingĩ. Koguo na kũrĩa ndũgecirie atĩ nĩ tofauti, angĩathire aigĩrĩre kĩndũ kĩega bado angĩrĩ deputy president wa Kenya. No akiuga atĩrĩrĩ, apart from gũkunya rĩ, nĩ harĩ kĩndũ andũ makorwo makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthondeka ũrata, na mũndũ ũngĩ ta Gachagua rĩ, we ndagĩkoretwo agĩthondeka ũrata. No he mũndũ tarĩu ona tuga nĩ akunyire mũndũ ta Kuria na mũndũ amũmenete. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehaga ũrata wa naihenya ta mbeca. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, mbeca irehaga ũrata wa naihenya mũno. Tiga ũguo bũrũri arathiĩ atĩa arakorwo no aneo mbeca njega gũkĩra iria aranengerwo nĩ William Ruto. Angĩmũina gũkũ ona ũngiuga kaĩ aratuĩkire baba wao, ona ũkĩrigwo karĩ baba wao karĩ koragwo baba wa mũndũ ũyũ. Reke ngwĩre hau nĩ mũthako wathakirwo wa mbeca, no tondũ nake Gachagua nĩ aikarĩte akona thirikari ĩno mabomire na William Ruto nĩ ya kũhenia Wanjikũ, ĩraform policies itara favor Wanjikũ ũrĩa merĩirie ũhoro wa bottom up. Rigathĩ wa Gachagua ngugo nake nĩ akinyĩte handũ akanoga na nginya akigwa gũthiĩ na mbere na haro ĩno nĩguo nyonia Kenya what type of a person William Ruto is. Na agĩtuonia wega mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no mũndũ wokire kanitha agĩũka nginya ndĩrũrie mũhunjia ũngĩ agĩtwĩra mwathani agocwo. Ũguo nĩguo kiri akĩraga andũ, agoka kanitha citũ gũtũhenia. Rigathĩ wa Gachagua ararũgamire ta njamba na aratuonia atĩ mũndũ ũyũ ona ndagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria nginya ndagĩrĩire gũkorwo chairman nginya wa mũnanda kwao. Ũcio nĩ mũndũ ũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa his own interest. Na niĩ no njĩre mũtwĩroreri ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa twagĩrĩire gũthikĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ augire nĩ agũtũhe mwerekera ũrĩa agatũhe Januari nĩguo araugire akaria. Ũcio nĩguo tũgabuata ta nyũmba ya gema. Okorwo agatũrehera mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ tũgathikĩrĩria na twĩtĩkĩre Kalonzo, no reke twambe tweterere atũhe mwerekera. Twambe tũthondeke kĩama gitũ, atũtongorie tũthondeke kĩama gitũ kĩrĩa gĩgakorwo nĩkĩo mũndũ wothe ũkenda gũthurwo bunge 2027 no nginya agakorwo kĩama-inĩ kĩu. Ũguo nĩ kuga coalition ya tũgũthondeka mahĩtia marĩa twekire last time tũgũthiĩ kwĩ Ruto no gũthiĩ tũtena kĩama gitũ. Korwo twĩna kĩama gitũ na ambunge othe arĩa magacagũrwo kĩrĩma constituency makĩria ma 70 makorwo nĩ kĩama kĩu, ma MC na magavana, ona tũbomu thirikari ĩngĩ na caitani ũcio ndakahota gũtũingata. Ũguo yangĩaga gũbomu kĩama ũguo mũrakorwo mũgĩciria kana na gũbomu rĩ ithuĩ Wanjikũ wagema rĩ nĩ tũgũbomu. Ngwĩrie Wanjikũ no wĩtongoragia, Wanjikũ no uga ũrenda gwĩkĩrwo kana no tũtue ni uge makĩama. Na rĩu rĩ na no tũtue na niuge makĩama. Wanjikũ akiuga nĩ auga kĩama wega kĩagĩrĩire gũkorwo kĩna kĩũria nyuma nakĩo na nĩ kĩũria kĩgiĩ kanitha gwa kahinda gaka marauga nĩ mahenirio Akenya othe nĩ mahenirio. Mũtikuona ta kanitha yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhoera bũrũri handũ ha gũtinda ĩkĩnegena, na yagĩrĩirwo gũkorwo yonetio. Tingoma ciothe cingatwo na mahoya. Ahunjia acio ti ahunjia kĩgu, ahunjia nĩ mathomire, ahunjia aingĩ nĩ metĩkĩrie gũthoma ihinda rĩrĩ theology, na nĩ moĩ nĩ kũrĩ ngoma ya kũhũra ngundi to rĩa ngahũra ngundi kũrĩa, nĩ kũrĩ ngoma ingĩ cia gwĩta ngui, nĩ kũrĩ ngoma ingĩ ũkehinge kĩrĩma-inĩ ũhoere, na nĩ kũrĩ ngoma ingĩ cia gũkũmithio. Ngoma ĩrĩa thaa ici ĩkuo ya thirikari-inĩ ya William Ruto ti ngoma ya mahoya, na ahunjia nĩ maramenya ũguo, na nĩkĩo rĩu matarĩ maru-inĩ rĩu marame confront ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ ngoma ya gũkũmwekerwo atĩrĩrĩ nĩ watũhenirie. Wokire wĩkĩrĩte Bible njegeke ũgĩũka ũkĩhenia andũ na maũndũ maramaheneire wamerie ũgeka rĩ ti moreka. That is why today ahunjia metĩkĩrĩte kwĩyumĩria matarĩ na guoya na makaiga thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici ti thirikari ya Ngai, nĩ thirikari ya mbara, nĩ thirikari ya caitani, nĩ thirikari ya mĩkora, thirikari ya kũiya Wanjikũ, thirikari ya gwĩka abduction, thirikari ya kũraga Wanjikũ, thirikari ya kũmũtunya mbia na thirikari ya maheni. Ũguo nĩguo ahunjia maiga ũmũthĩ matongoretio nĩ Catholic bishops. Matiagĩrĩirwo kũhoya moni ũguo mbere. Ũmenye verse ya Bible yugaga atĩrĩrĩ, even the kingdom of God suffers violence and the violence shall take it by force. Ona kwa Ngai nĩ gũkoragwo kwĩna haro na nĩ ũrerwo nĩ ngĩrũagĩrwo irĩma-inĩ, ngĩrũagĩrwo kũ, na ũguo nĩguo ahunjia aitũ maratwĩra. Matiamenyire atĩ ĩno nĩ ngoma yokire, no nĩ tondũ ona kũrĩa kwa Ngai nĩ gũkoragwo kwĩna haro rĩ, kũmaanisha ona ngoma no agere kũu na twage kũmenya, nĩ wanyita. Na rĩu nĩguo ahunjia macokete into their senses, makamenya mũndũ okire in the name of the church akĩhenia andũ. Na nĩ wega andũ mamenye wega hau makĩria nĩ atĩ ĩyo nĩ verse ndagũthomera ya Bible-inĩ na nĩguo yugĩte. Koguo ti kũmaanisha atĩ haro ici ciũkĩte kana ũndũ ũyũ wokire mũndũ agĩũka kanitha-inĩ nĩ ekĩte ũru. Ona niĩ ingĩthi kanitha-inĩ itarĩ mwega no ndutage mbeca andũ. Ngwĩrire mbeca nĩ itũmaga mũndũ endeke na ihenya mũno.
ona ũtarĩ mũthaka mũno ũguo ũtarĩ very handsome no ũkorwo wĩna mbeca andũ airĩtu nĩ monaga kaũndũ kega harĩ we tondũ wa mbeca iria wĩ nacio. Koguo thirikari ĩno one of the thing kanitha yekire hatirĩ mahĩtia yekire nĩ kũmetĩkĩra no thaa ici nĩ menyete nĩ mahĩtia mekire tondũ nĩ manjĩtie kuona haro iria ci thirikari-inĩ ĩyo. Yes, tondũ mathaa nĩ ndĩrona mathiĩte mũno mũndũ ũkĩgĩ ta ndĩrenda tũthiĩ no teti tũgire tũtingĩrĩkia na mũthĩ kwanja hena maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ gũkĩrĩ na andũ marakĩmomora kũrĩa Soweto na kũrĩa Mathare na nĩ ngwenda acimu nao makorwo makĩhutĩrĩria ndeto ĩyo no tarĩ tũrakinya hau ha kũmomorerwo rĩ rĩrĩa twambe tũthiĩ haha tũrakĩona andũ nĩ hena mũndũ ũkĩgĩ ta KK nĩ ekũhutĩtie ta CEO wa SHA kana nĩ harĩ na andũ marakorwo magĩbutwo wĩra kana gũtũmwo compulsory leave na mheshimiwa nĩ ndĩrenda warĩrĩrie ndeto ĩno Kijana Msafi. William Ruto nĩ arabuta andũ wĩra. Nĩ arabuta andũ wĩra. Hihi nĩ ona hau kakũrathiĩ wega gũtigathondeka arathondeka rĩu nĩguo maũndũ magĩrĩre ma mũkenya tigũthengia arengeria andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki. William Ruto areheria thirikari-inĩ Agĩkũyũ na mũno arĩa makoretwo magĩtĩkania na maũndũ marĩa Rigathĩ arugaga acio nĩ arabuta wĩra na no wega andũ aitũ mamenye tondũ arabuta Wachira agekĩra Kiprono agabuta Kamau agekĩra Chebet agabuta Wanjirũ agekĩra mũndũ ũgwĩtwo Kiprono kana Tanui kana Kiptanui kana whatever ndikanwanyita so na tũrenda kwĩra William Ruto atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda ũkĩnogia ũmũthĩ ũkandi gazeti Wanjikũ rũciũ ũka gazeti Kiprono kana Kiprotich ĩka press conference ĩra Agĩkũyũ othe arĩa me thirikari-inĩ meyeherie ĩkĩra Kalenjin hatuna shida mĩaka nĩ ĩrĩ ũinũke na karĩa ũgethete kaĩ tũretigĩra nĩ thĩna ũrĩkũ nĩ andũ gwĩtigĩra kwaria ma mũndũ nĩ anogetio nĩ Agĩkũyũ araingatia Rigathĩ wa Gachagua unprocedurally ũtukũ thaa thita ona hĩndĩ ya Moi kũrĩ kwa gazettement ĩgekagwo thaa kenda cia ũtukũ mwĩtoro mũrokĩra mũgakora deputy president wa mwatigire Mwĩkoma nĩ eheririo mũgũkora mũgakora kwĩna ũngĩ ũgazetĩtwo gwĩ thirikari ĩreka ũguo nginya kwa Ngoma so harĩa hakinyĩte tũraiga atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩgera shortcut William Ruto do a press conference as early as today ĩra Agĩkũyũ othe arĩa me thirikari-inĩ meyeherie andĩka Kalenjin hatuna shida tũrakĩrĩra tũgũkĩrĩa na maisha itaendelea kwani ũthiĩ kũrũgama ona nĩ anyitirwo ega clip gathiaga online akiuga kũndiru na Mũgĩkũyũ nĩ kũmũtũmĩra augire wega mũno nĩ kũmũtũmĩra tuwe thirikari nĩguo tũhote kũmũhũra icio ti ciugo ciakwa nĩ ciugo ciake na ũngĩthiĩ nginya mĩtambo-inĩ ya YouTube na kũu guothe wethe ka clip kau gake rĩrĩa arĩ deputy president nĩ augire we mwenyewe mũndũ agamba gũpanish na njĩra nene Mũgĩkũyũ na nowe agatũmĩra gũkorwo akĩoya thirikari. Oro ũyũ tugaga mwĩroreri rĩu hau ha gũbuta andũ mũtirona tarĩ gĩkarĩ gũthondeka arathondeka rĩngĩ akorwo mũndũ ũyũ tarĩu haha SHA akorwo mũndũ ũyũ nĩwe ũtara perform wega tondũ ona ta SHA ndĩragĩ functionaga na akorwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũkĩũgana ta William ta ũcio ũrakĩeheririo nĩwe ũtarahota ũcio ũreheririo rĩ nĩwe ũrarĩ director thĩinĩ wa NHIF na nĩwe rĩu NHIF ĩgĩtransfer ithiĩ ĩgatuĩke SHA rĩ agĩtransfer nayo agĩthiĩ kũrĩa gwa SHA no nĩ tondũ wa kũria ciũria ici nditũ Akenya maroria ndikanwanyita tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtongoria kaũndũ ũtaramenya nĩkĩ no nginya wambe ũtarĩrio wega nĩguo ũmenye nĩkĩ watwarithĩria Akenya rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo concern na kwenda kũmenya maũndũ ma Akenya marenda kũmenya rĩ ngwĩciria William Ruto ona mũndũ ũyũ rĩ mũndũ nake abatie gwĩka atĩa nĩyo nĩ kawaida ya William Ruto if you question him you are finished. William Ruto endaga andũ a kũmuma thutha andũ makamũnyihĩria ta Ngai ũcio nĩ angĩruta nao wĩra no ndendaga mũndũ wa question na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna honge itiganĩte cia thirikari na we no wenda ũtongorie ciothe andũ arĩa maratongoria honge icio cia rungu wa presidency rĩ ti atĩ nĩ andũ mbũri kana nĩ andũ ng'ombe nĩ andũ mena hakiri ciao na nĩ mabatie gũkorwo makĩũria ciũria makamenya mĩtaratara na mbere ũrĩa athiĩ na mbere lakini William Ruto atakivyo enda mũndũ akwĩra thiĩ ũkorage ng'ania you do it skills baadaye na no aiguire akiuga nĩkĩo oire mũndũ wĩtwo Kindiki tondũ mĩrũ ũngĩmwĩra andũ kata fulani amba gũtinia ngiuga acoka gũkũria baadaye so those are the characters he's looking in his government andũ a gũkũ control the remote ndenda andũ mena hakiri enda andũ ta Faruk andũ a class 3 andũ ta Sudi no to cio wa NHIF ndĩrona we nĩ agĩrĩirwo gũcenjio angĩkorwo ndarakĩnyita rĩ
ugikirwo mundu urakimenya agikire mundu agema indo haria Mũgĩkũyũ urenda kuga gema ithuothe tũrĩa tũrĩa kĩgu atakire andũ milioni 15 tũtirarora ukabira bata ũrĩa ũrekĩrwo maũndũ mothe thirikari ĩno thirikari balance maũndũ mothe rĩu kĩreke ngĩkwĩre nĩmo maũndũ marĩa matũmire hinga ici cingatari gatho wa Gachagua ngũtarĩrie appointment cia thirikari ibalanceaga maũndũ mothe one about your competent ndikanwanyita you must be competent no korwo wĩ mũndũ competent thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa wamũrĩrwo ũgatongoria rĩ no nginya meke kĩndũ gĩtagwo regional balance na nĩkĩo twagĩte gũkorwo na maciaci njaruo theri nĩkĩ agĩkorwo nĩ Kiptanui gũtuĩka njaruo nĩ thomu mũno tiguo twagĩte gũkorwo na njaruo nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ no nginya gũkorwo na regional balance agĩkorwo meho Kalenjin ciho Maathai ciho hau abuta Mũgĩkũyũ ĩ ũtikagĩa ithenya rĩ cokia Wanjirũ njũria atĩrĩ mũtirona ta mũgũtuĩka tribal mũno tondũ tigane na ũyũ thikĩrĩria ũndũ ũmwe tondũ iturwa ici ciothe nĩ cia thirikari nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũtangĩnengerwo gĩtĩ bata nĩ Mũkenya na angĩkorwo ũyũ ararĩho ndaragĩ na hakĩna mũndũ ũngĩ potential ndakwĩra ũthiĩ wethe parastatus ciothe cia Kenya all the parastatals of the government urone ni ahead of those parastatals othe ni Kalenjin urenda kunjira Kenya ino yothe parastatals iria ciothe i Kenya iratongorio ni Kalenjin ri mundu ucio agimekira kuu urenda kuga Kenya cio ngi ni mburi ni ndwa kiu Kalenjin ni wega you are not reasoning tondu urenda kuga andu acio angi ni akĩgu othe urenda kuga they are not competent Kenyans mangitongoria parastatals ningi kama wabutwo ri kuga hacokio Wanjikũ kana Wambui kana Kamau ũngĩ kana Mwangi rĩ akorwo ũcio nĩguo ũkabira rĩ sawa we are tribal tuko na ukabira sawa tũthĩnjei hai nĩ marakara gũkũ ndĩmwĩraga gwakanaga mwaki na tũkaga haha ũguo na njorua ici tondũ nĩo makĩhĩgĩrĩire maũndũ macio mothe ma ũteti maũndũ na parastatũ icio ithuĩ tũtimenyaga na tũkĩendaga we wĩ hau nawe ũtagĩtaũkĩirwo ũgagĩkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ maya mothe na nĩtugaga kaũndũ kangĩ angĩkorwo wĩna kĩũria hau nĩwega ũkandĩka hau ũguo nĩguo kĩũria gĩaku twagĩũka haha ũguo tũgakorwo tũgĩkĩũria na tũingĩre rĩu haha hangĩ ha manyũmba nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu haha manyũmba ta rĩu kũrĩa mũthenya wa ira ona mũthenya wa mũthĩ ngwĩciria no kũramomorwo kũrĩa Soweto kũrĩa kĩrĩa-inĩ handũ hau nĩ hakoragwo na kĩhoto gĩa kũmomorera mũndũ tondũ nĩwakĩona rĩngĩ thirikari irakĩmomora tondũ rĩngĩ andũ aya magĩakĩte handũ bara kana rĩngĩ magĩakĩte handũ rũĩ-inĩ kana rĩngĩ magĩakĩte iwanja-inĩ cia thirikari na rĩngĩ thirikari nĩenda gwĩka development kana gũgĩtheria environment. Thirikari no ĩkwĩrire atĩrĩrĩ akorwo mwarĩ Kenya twaingĩra wathani-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkamomorera andũ aitũ unprocedurally ona tũngĩgakora andũ makĩte rũĩ-inĩ kana magaka rĩera-inĩ kana magaka barabara-inĩ rĩ tũrĩambaga kũmathamĩria harĩa handũ hega megũthiĩ tũgĩcoka gũtharia tondũ andũ ti ngui kana nyamũ kana mbũri ũguo nĩguo William Ruto eririe andũ hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura gũkũ akĩhenagia andũ ndikanwanyita acio maramomorerwo rĩ kana makĩte mũgũnda-inĩ kwa Ngina kana makĩte mũgũnda-inĩ kwa mami wa William Ruto kana makĩte rĩera-inĩ kana makĩte State House kũrĩa mabati igũrũ matanamba gũtharĩrio hau makĩte rĩ nĩmeke ciugo iria matwĩrire mambe methere andũ acio gwa gũthiĩ macoke moke mamatharĩrie tutikorwo na thĩna ũhoro wa gũtharia ithuĩ aca tutikorwo na thĩna ũhoro wa gũtharia no tugaga atĩrĩrĩ ona mũgĩtharagia ĩkai kaũndũ kau procedurally kũringana na mwerĩire a Kenya ndikanwanyita so nĩ matharie gũtirĩ mũndũ na thĩna gũtharia no ona mũkĩmatharagĩria rĩ mũramatharia mwatwarĩku kana nĩ ũrimũ ũrĩa ũrekirwo haha mathare president mũgima gũthiĩ kũhenia andũ atĩ nĩekũmahe 10,000 matharĩrio 10,000 10,000 na matiaheirwo rĩ 10,000 atĩ tũkũmatheria haha tũkũmane 10,000 atĩ mwethe rent nĩkũngĩrĩha rent ya 10,000 mĩeri 3 Nairobi ĩno so na nĩkĩo thirikari ĩno ũraigua nĩ thirikari ya makoni manĩ mĩkora na andũ mauga ũguo mũkorwo mwĩ tribal hatutaki ujinga tarĩu rĩ mũndũ kũmũtetera nĩ haritũ tondũ na ndo ndakĩigua akiuga ũguo tarĩu ndaiguire Betty Maina akiuga akiuga nĩ Gachagua ũratũmana gũthario rĩu tondũ Gachagua ndarĩ kuo nowe ũratũmana na kĩndũ gĩa kerĩ reke ngwĩre ũũ nĩ ũici gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ mũici ũkaga kwananga nĩguo we mwenye agĩe na interest ciake ĩyo nĩ mĩgũnda maraiya no toĩ nginya Wamatangi tondũ nĩ marenda kũmweheria gĩtĩ-inĩ areherio nĩkĩ Wamatangi atinda akiuga atĩa atinda akĩmwĩra moe mũgũnda wa mũingĩ meke atĩa mendie no Wamatangi akauga we ndakũneana mũgũnda ũcio no ũkoragwo akiuga mũgũnda ũcio woywo wendio tondũ mũndũ ũcio ũrenda mũgũnda ũcio wendio rĩ nĩtũramenya nĩ acio Kimani wa Icũng'wa
na mundu gwetwo Alice Ng'ang'a acio gakurubu kau gothe baba wa William Ruto na baba wa William Ruto nĩo magũkĩmwarĩrĩria na nĩguo tondũ Kimani wa Matangi nĩ aregire biũ akiuga niĩ ngũtongoria andũ a Kiambu ũrĩa manjĩrire njĩke ũguo manjĩrire. Nĩkĩo ũrona thaa ici ma MCA nĩ magũkorwo na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete gathendi no kũigua ma MCA nĩ magũthwo kanyamũ kanini merwo mainũkie Kimani wa Matangi nĩguo makĩingata Kimani wa Matangi ũguo mambe mathiĩ na kũu igwe nĩ gwatharĩrio andũ mĩgũnda ĩyo aregaga nayo andũ matharĩrio nĩyo yo nĩ yendio nĩwanyita tondũ ndĩrathario atĩ nĩguo ĩke maũndũ ũndũ wa kũrehe baida kũrĩ mũingĩ nĩ wa kũrehe baida mĩhuko-inĩ yao na nĩkĩo ndakwĩra okorwo marĩ andũ ega ũguo maugĩte atĩ matua gũtharia handũ nĩ marĩthamagia andũ makamba kũmatwara handũ hega nĩguo mangĩrekire okorwo marĩ andũ ega no tondũ nĩ mĩici mĩtheri ĩratharia nĩguo ĩiye mĩgũnda ĩyo ĩtongie nĩkĩo ĩreka ũguo na nokĩo ĩna nginya mũbango wa kwenda kũingata Kimani wa Matangi mamũingate nĩguo metongie na indo icio cia mũingĩ na tondũ nĩ mũragĩtetera ũũ Kimani wa Matangi na makĩona ta rĩngĩ gũthiĩ gwake kana kĩrĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũru Kimani wa Matangi mũtikuona ona angĩkĩhagũrwo akĩrĩ ona mahĩtia tondũ hĩndĩ thibitarĩ irarĩ hinge ta Thika Level 5 ona ndiũĩ kana nĩ icokereirie na ũgakora atumia mahingĩrĩirio kũu na ciana na thibitarĩ nyingĩ Kiambu ũgakora cirarĩ hinge na wa Matangi kĩrĩa kĩgĩkĩrwo gĩkaga rĩngĩ no gũkĩheana tũkũrwe na ngũkũ maũndũ macio nĩmo marĩa ndanakĩigua gĩkĩte onake gũkũ Kiambu mũtikĩona karĩngĩ angĩeherio na kĩhoto tũtirauga wa Matangi nĩ mwega tondũ nĩ ndiamũthurire wanyita na ndaigĩra kamera-inĩ ndiamũthurire tondũ ndathurĩte mũndũ ũgwĩtwo Wanjangũ nĩwe ndathurĩte ta gavana no kũringana na watho wa Matangi nĩ agĩthurirwo na akĩtithio ta gavana wa Kiambu ũguo nĩ kuuga atĩrĩ mũingĩ wa Kiambu nĩ wamũheire kĩ nĩ wamũheire kura na agĩthura gavana wao mũndũ ũcio okorwo nĩ mwenda kũmweheria hau mũtikamweherie nĩ tondũ wa interest yanyu inyuĩ mwĩ andũ kĩũmbe a Kimani wa Ichung'wa ndikanwanyita nĩ arekwo serve tamu yake ĩrĩa andũ a Kiambu mamũheire arĩkia gwathana tamu yake Wanjikũ wa Kiambu nĩ agekĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ akenda egũgĩetererwo arĩkie tamu thibitarĩ cirio hinge watho ũraiga arekwo arĩkie tamu tondũ nĩ agĩthurirwo ti watho ũraiga angĩkorwo ndararuta wĩra no ahagũrwo watho ndũraiga ũguo thibitarĩ gũkorwo andũ nĩ maragoma gavana wa Kiambu ndakona mbia ciake ĩndĩ kĩmũtetere onokorwo niĩ ndiamũthurire ndakona mbia ciake cia kũrĩha marigitari gavana wa Kiambu ndakoragwo na mbia ciake wa Mũrang'a nĩ akoragwo nacio no horera mbeca iria abatie gũkorwo akĩrĩha nacio ciumaga na exchequer ikarekererio nĩkĩ nĩ mbunge nĩtũĩ nũ ũhingĩte exchequer na mbeca icio nĩ hinge kaunti ya Kiambu ndekĩra twaria nawe mena mĩeri na matarĩ mona mbeca ũrenda athiĩ agatue mahuti marĩa metagwo mĩbeca akarehe mandagĩtarĩ na mahuti ya Mũrang'a nĩ hingagwo no makorwo marekeirwo mbia ciao ndĩmweretwo exchequer he mũndũ ũrĩa ũrandire nyamũ ĩyo nĩtũĩ wega ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũrageria kuga mũbango ũyũ wothe nginya wa mathibitarĩ kũhingwo Kimani wa Matangi kũimwo mbeca na maũndũ macio mothe mũbango ũcio wothe umĩte igũrũ nĩ Kimani wa Ichung'wa ũreka maũndũ maya na rĩu ngũrie thikũ nini Rigathĩ atanamba kũingatwo mwĩ aira na mũtikahenanie tondũ haha nginya aciari nĩ mamũthikĩrĩria kiuma ndũkahene mamu wanyu haha nĩ arakwĩrorera wĩ mũira Kimani wa Ichung'wa nĩ athiũrũrũkire akĩraga andũ atĩ Rigathĩ twamũheire wĩra wa kahũa na wĩra wa njohi nĩ aremirwo na arenda inyuĩ arĩmi mũthĩnĩke nĩguo akona ũndũ wa gũka kũmwĩra 2027 Kimani aigire ciugo icio nĩ erire andũ ciugo icio mbere ya Rigathĩ aingatĩtwo so mageragia gwĩka atĩa mageragia kũhakithia Rigathĩ ndoro nĩguo magĩthiĩ kũmũingata Wanjikũ ona ta hena kĩhoto kĩega gĩa Rigathĩ gwĩka atĩa kũingatwo ũguo nĩguo mareka ndakĩro twaria nawe wa Matangi mbia cia Kiambu itirarekerio nĩ exchequer ena mĩeri na matonete mbeca mũndũ ũcio agambia gwĩka atĩa ndagĩtarĩ makagoma aruti a wĩra makambia gũthĩnĩka tondũ matiarĩhwo mĩcara mekwambia kuona gavana hatirĩ ũndũ areka no ti gavana mũru nĩ gũstĩnjĩrwo arastĩnjĩrwo kĩũndũ gĩa kũmwakithia ndoro nĩguo mũthenya ũrĩa Kimani wa Ichung'wa agoka oe ma MC matware Karen mathima nayo mbeca moke mamũhagũre na ingatwo andũ a Kiambu makona atĩrĩ ta mũndũ ũcio ekwo ũrĩa kwagĩrĩire no ũcio nĩ ũkorwo na gũtikio kĩhoto magwĩka maũndũ macio mothe ma waganu metagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ wa Matangi ũrathĩnĩka kana mũikari wa Kiambu twarie ma nĩ mũikari wa Kiambu kana wa Matangi ũrathĩnĩka mũikari wa Kiambu na nĩkĩo tũiga ũrĩa ũkora na rĩu nginya ũhoro wa Matangi nĩ mũtongoria
niki atakirugamite king'ang'ainĩ agakiuga atiriri Ũguo nĩguo njagĩte kũmũrutĩra wĩra tondu mbeca nĩ Ndereke rĩa kinya nĩ ekwaria. Ndereke rĩa kinya ningĩ thĩinĩ wa nĩ Old ekwaria. Information no tũrakĩona no aragĩka maũndũ mangĩ tondũ ta tũkũrũ no arakĩheana Ngũrano no heana mbia ciake. Ngũrano heana no mbia heane ciake. na mbia ciake no kwa Ona ihinda rĩrĩ ndikihaga andũ mũtu na ndĩmaheana mbia ciakwa. kwa ihinda rĩrĩ ndaraheana matunda ona niĩ heana matunda Na heana na mbia makorobia ciake. na heana na mbia ciake Ngũrano aheana tũcui. kana iria ndateithĩrĩrio no rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩ ona ngwendaga gũkwĩra rĩ nĩ kũmũ disgrace maramũ o ũrĩa mekire Rigathĩ wa Gachagua kijana Musafi arauga na mambire magĩtũmĩra MP wa kwao kũrĩa umĩte kũrĩa Rigathĩ aumĩte mũndũ ũgwĩtwo Eric wa Mũmbi na magĩtũmĩra Eric wa Mũmbi magĩthiĩ kũhingũra mathibitarĩ magĩthiĩ kũhingũra magĩthiĩ kũhingũra irabu iria ciahingithĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩguo nginya andũ akao mambe mone atĩrĩrĩ njohi ĩrĩa njũragani ya ĩrahũragwo nĩ deputy president nĩ coke koguo hatirĩ ũndũ deputy president ekĩte na nĩkĩo manjiri kũhingũra irabu rĩngĩ manine nyũmba itũ na itugĩ cia nyũmba itũ na ũguo rĩu nĩguo mareka Kĩmani wa Icũng'wa mareka Kĩmani wa Matangi Kĩmani wa Icũng'wa nĩ njĩra ĩyo aratũmĩra ya kũrega mbeca cituĩke release ciũke nĩguo kaunti ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo level 5 icio rauga cikorwo igĩthondekwo ndawa cikorwo cikĩoneka citingĩoneka hatarĩ na mbeca wanyita ũhoro ũcio. Yes, thank you very much. Rorĩri aitũ tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau tondũ tũngĩkĩria hau nĩ tũkũhĩtia mũno na tugaga ũteti ndũgĩthiraga na nĩkĩo tũgĩkorwo na session ta ici nyingĩ mũno nĩ tũgĩkoretwo na ingĩ cikĩhetũkĩte na no tũgũkorwo na ingĩ nyingĩ tugaga kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo hau twandĩkĩre hau na nĩ tũgagĩkorwo tũgĩgĩthoma na tũgagĩkorwo tũgĩcokia kũringana na ũmenyo ũrĩa ataaramu aitũ a ũteti makĩrĩ naguo na tũgĩkiuga show ĩno nĩ ya gũgĩkorwo ũgĩkĩũhĩgio we ũkĩrĩ hau ũguo nĩguo ũgagĩikara ũkĩrĩ mũndũ informed Chuma Moto. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga gũkĩnengera waheshimiwa kanya magĩkorwo magĩkiuga ũhoro na rĩngĩ mũndũ angĩkorwo na ndũmĩrĩri angĩongerera kwa ndagĩka ĩmwe na nuthu Marĩtwa no kijana Musafi Isaac Mungai chairman wa New Kenya Young Leaders Movement mũtigwo thayũ eroreri aitũ na mũrĩmi egũkuma na Ngai amũrathime. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Kĩaria Kenneth ndũgamagĩrĩra gĩkundi gĩtagwo Matunda Mazuri Climate Organization na no njuge ũhoro ũyũ ũrarehirwo nĩ thirikari wa horo wa ng'ombe gũthecwo ndawa ĩyo marauga ũcio nĩ ũhoro wa maheni gũtirĩ ũcio ndũngĩ reduce any climate change njĩre andũ atĩ nĩ kũ reduce gũkorwo makĩrelease nyamũ ĩtagwo ethane gases macio nĩ maheni na thirikari hau nĩ mbeca marenda kũiya njĩra ĩrĩa tu ĩngĩgirĩrĩria climate change nĩ ĩno twĩkaga ya kũhanda mĩtĩ mũno ya matunda tũkĩingata ng'aragu thĩna na maũndũ macio mothe koguo njĩre mwĩroreri nginya kuonana rĩngĩ tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri na kũhoera thayũ wa bũrũri ũyũ na kũhoera atongoria arĩa twĩnayo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere wega. Na kaira tũrĩkĩtie nĩ wega tũmahe ũhoro mwega wa Joe Paso nĩ wega tũmaririkanie hakĩrĩ na app ya mwanya mũno by the way ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũma mĩrigo kana gwĩtia mĩrigo hakĩrĩ na app yũĩkaine ta Joe Paso app ĩno rĩ wagĩtũma mũrigo waku kana wagĩtia mũrigo waku no ũkĩhota gũgĩkorwo ũgĩtrack mũrigo waku na ngũririkanie rĩngĩ mũrigo ũcio ũgĩthiĩ ũkĩrĩ transportation-inĩ ũkĩrĩ na kĩndũ kĩũĩkaine ta insurance koguo mũrigo waku ũngĩthũka wĩ guaranteed atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩrĩhwo ndũgĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Apple Store kana Play Store ũkorwo ũkĩdownload app ya Joe Paso nginya kahinda kangĩ kuma kwa Kikuyu Star TV nĩ gĩtwo DPP na ningĩ tũkara nja wa gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na tũkiuma na mũndũ ũkĩũĩkaine ta DJ Sonny M tuma na Kikuyu Nation na nĩ tuma na mũndũ ũkĩũĩkaine ta Jefferson kuma kwa Mũrũri TV na tũkiuma na kamũndũ kangĩ getagwo Gĩkũyũ Updates koĩkaine ta VNP na nĩ tuma na Ndemakubu etagwo Ndemakubu kana nĩ Ndemako Daman. Yes, thank you very much mwĩroreri ũthiĩ na mbere ũkĩroragĩra na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ waku na angĩkorwo werorera nginya haha mũico na ndũrĩ ũra subscribe rĩu ndũgĩ subscribe wakĩrĩkia kwĩrorera video ĩno Ngai akũrathime mũno nginya mũthenya ũngĩ thayũ.